Kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaoirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Yakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mutharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo
nĩ mũtharaba. Mathiaga ũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Wi mwega Ngai na wi mutugi, Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe, ngĩmenya atĩ we niwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya Gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogorerwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno.
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe
ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa mũgwanja, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ, na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ, no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha,
wira waku ni urugame nake matuike njamba ni tondu wa hoti airetu magukenie na makugocithie roru ni rwaku mwathani wireithirie roru ruru wireithirie andu aya muriithi mwega ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airetu na ciana nyinyi ndamahitha haria matangikinyirika ni shaitani ndamahitha haria matangikinyirika ni ndamathia ndamahitha haria matangikinyirika ni mucukani we Mulungu mwene thayo we Mulungu mwene riri wigocithie Ngai wionanie Ngai kigongona kiama wionanie muriithi mwega wionanie Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai we utacenjagia no tagarurukaga Jesu muthamaki wa thamaki we worotetwo bururi-ini wa Kenya no kanyururio niwe ndihokete niwe ngwambararia aria makwendete matikunyururagia ndaria kirathimo iguru ria andu aya marathimire miumagarire-ini yao na mihundukire-ini yao ni thengio ni tondu wario thurite no kamura ni thengio ni tondu wario twite itugi ni thengio ni tondu wario twaragia nao na magathikiriria mugambo waku na makawathikira ritwa riaku rirotugira Ngai we Ngai utacenjagia we Ngai utacenjagia hitha ciana ici ithagu-ini riaku mwathani hitha ciana ici moko-ini maku Ngai hitha kigongona giki moko-ini maku tondu witagwo Ngai ni thengio Jesu kigongona kiama ni twihaririirie kuhunjia kiugo giaku thino yothe kirindi gikiendaga na gitekwenda daimono ikiendaga na itekwenda ahoi mihianano makiendaga na matekwenda mena ruo na mena uhinga wa ngoro na mena uiru wa ngoro giki kiugo ni gikuhunja thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru athamaki thi aria megwateire thi tari wene thi maririkanie we niwe muthamaki wa thamaki maririkanie we niwe mwene hinya maririkanie we niwe mwene uhoti ndu aria mari ngumo na aria mari igweta aria megwatagira ngumo cia thi mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha Jesu ngumo yaku no iwe tathiraga ngumo ya Roho Mũtheru no iwe tathiraga ngumo ya Ngai the no iwe tathiraga Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro nikio ndenyihiria riri no tugi wa Ngai witũ we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hinya witũ njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera Jehova tuhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno we Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hamwe na andũ ake Immanueli Ngai hinya witũ Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ũhoti witũ Ngai ũhonokio witũ Ngai mwĩhoko witũ Ngai gĩkeno gitũ we Ngai thayũ witũ nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra we Ngai ũmenyagĩrĩra ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania we Ngai wĩgocithagia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we
ngai icio ingĩ ciothe ti ngai, ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti ngai, no we nĩwe ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ngai ũhithaga andũ ake, ngai ũtwaranaga na andũ ake, ngai ũhonanagia, ngai wĩkĩranaga hinya, ngai ũheanaga thayũ, ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene, Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti waona
Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa tũtwaranaga mathaa. Thaa ici nĩ thaa 11 na ndagĩka 35. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme,
na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na njĩra nyingĩ, na Ngai witũ agatwĩka maũndũ manene ma ũtugi. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Rekei tũhoe nĩgetha twĩrane ũrĩa Ngai witũ ekĩte. Ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha, we Mũrungu mwene thayũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ Ngai nĩ hinya waku wanjarahũra, nĩ njũĩ ũguo. Nĩ ũhoti waku wanjũkĩria Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩkĩo ndĩragũtĩĩa na ngagũkumia na ngagwĩta Ngai wakwa. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ haha na ũndũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wa kiugo gĩaku. Ti ũrĩa tũrĩagĩrĩru maitho-inĩ maku kana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona ti ũrĩa tũrĩagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũna. Nĩ tha cia thakame ya mũrũguo, nĩ tha cia kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ tha iria twaiguĩrĩirwo na tũgĩkuĩrwo mũrigo mũtharaba-inĩ. Nĩkĩo ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwĩra wĩ Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ kiumia gĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ũtwarane na ithuĩ na ũtũhe mathaa na mahinda marĩa ũkuona matwagĩrĩire, nĩgetha tũgocithie rĩĩtwa rĩaku na twanĩrĩre mũno na tuge wĩ Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie. Nĩ njĩkĩrĩte ũira atĩ we wĩ Ngai, na nĩ menyete wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩĩtwa inene. Nĩ rĩohoraga, nĩ rĩhonanagia, na nĩ ndĩ na ũira atĩ nĩ ũhonanagia. Nĩ ndĩ na ũira atĩ nĩ wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndĩ na ũira atĩ nĩ ũheaga ngoro hinya ona rĩrĩa cinamanĩtio. Nĩ wĩkĩraga mĩĩrĩ ĩno itũ ũhoti ona rĩrĩa ĩtengemanĩtio. Ũguo wĩ Ngai. Nĩ ũtũtooranagĩria ona rĩrĩa tũritũhĩirwo. Nĩkĩo ndambararia rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ rĩ hinya. Ũtungata ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku na nĩwe ndĩhokeire. Jehova, wĩrutĩre wĩra ũyũ, wĩtĩkĩre tũrutithanie wĩra hamwe nawe, nĩ tondũ we nĩwe mwene wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre
ĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia na mũikaria wa mwĩrĩ ũyũ na ngoro ĩno na meciria maya, na ngakena nĩ gũtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa we? Niĩ yakwa ĩrarĩ njega, nĩ twathomire wega mũthenya wa Sunday, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na twarĩkia Sunday service nĩ kwagĩire na airĩtu erĩ na mũthuri ũmwe o mũnyinyi na atumia erĩ o anyinyi ethĩ, atikwĩrana meranĩte, othe makĩrehe indo wabici iria meharĩirie kwĩgera ngero nacio. Ũguo mahoya maitũ matirarĩ ma tũhũ, nĩ kũrĩ na mĩoyo ĩrĩa Ngai witũ ahonoketie. Ũhoro wa premature death ũkaga nĩ tondũ wa mũndũ kwĩruta muoyo, nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, no nĩ ndagocire Ngai witũ nĩ tondũ nĩ atũhonokeirie mĩoyo ĩtano. Na wathikĩrĩria mathĩna marĩa andũ menamo nĩ maritũ, na ũgakĩona nĩ wega kũhe andũ kĩande nĩgetha marĩrĩre. No njokete ngakĩhoya na andũ maigana ũna o maratarĩria o ũhoro wa suicide. Na ũndũ ũcio nĩ ũneneheire ngoro yakwa mũno na meciria makwa, na ngera Ngai witũ andeithie na ahotithie kũgĩa na rũrĩmĩ rwega rwa kwaga gũthinĩkania ngoro icio na gũcimenyerera mũno, tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũre, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mekĩke. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ
nĩ ngorete verses cia Bible nyingĩ kuma kũrĩ Waithĩra, kuma kũrĩ Animu Nderitu, Gertrude Priscilla, Mahoya, Ngai amũrathime inyuothe mũndũmagĩra audio mũkandũmĩra verses cia Bible. Ti atĩ ndithomaga, nĩ thomaga, na gũtirĩ ũndũ ũngenaga ta ngĩruta kiugo kuma kũrĩ inyuĩ korwo mũtirĩ mwamenya, tondũ rĩu niĩ ndikĩrĩ andũ angĩ a gũkĩhunjĩria tiga inyuĩ. Ũguo nĩ mũhunjagĩria na nĩ ngenaga, na ndũkone ta ũrutaga wĩra wa tũhũ. Ona ndũkone ta ũrutaga wĩra wa tũhũ kũnjĩra ndĩreciria verse ina ya Bible ta hangĩthiĩ ũũ no ũũ no ũũ no. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno, tondũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ndũkone ta wĩkaga ũndũ gũtagĩrĩire. Wĩkaga maũndũ magĩrĩire, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na gĩkeno na ĩhoke Ngai mũno, na Ngai amũrathime mũno. Mũthenya wa Sunday no twakĩgĩire na service, ona gũtuĩka no kwagĩire na thĩna wa internet. Itoĩ kana nĩ internet kana nĩ ma-producer marĩa ndĩ namo, no ndĩragĩtuĩria nĩ ngũkĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na maũndũ mothe no megũkĩgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai amũrathime inyuothe twanyitanĩire na inyuĩ ũhoro-inĩ wa mahoya, na ti ma tũhũ. Mĩoyo ĩtano ĩcoketie matharaita ma kwĩyũraga nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai, ona korwo no muoyo ũcio ũmwe. Atĩ niĩ ndĩrendaga kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno. Niĩ ndĩrendaga kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa ũndũ mũnene mũno. Ona gũkorwo na meciria macio ma kwĩyũraga nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩ thĩna mũingĩ mũno, tondũ aingĩ ao magĩgathengio meciria-inĩ macio ĩkoragwo arĩ mbara, na akoragwo na fact cigana ũguo cia gũtũma akorwo akĩyũraga. Ũguo naniĩ rĩrĩa ndĩraruta kũrĩ andũ acio, na inyuĩ mũkahũthĩrwo nĩ Ngai gũcokia na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, tondũ ndikũmũhitha rĩngĩ nĩ ngoragwo ndutĩte mũno na ngakorwo heanĩte mũno, na ngakorwo ndĩrutanĩirie mũno, na he kiugo ndatũmĩrwo nĩ Animu kĩangenia mũno kĩroko nĩkĩo ngwambaga gũthoma. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira ndĩratindire kũndũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ, na tondũ Ngai nĩ arandũmĩte kuo-rĩ, na ũrĩa Ngai arandeithirie gũgĩka no ndĩragĩkire, na ndingĩratindire ngĩtangatha kana ngiuga, tondũ nĩ niĩ ndĩrakuithĩtie mũrigo ũcio. Na no tũrakĩgĩire na mahoya na arĩa tũragĩire nao itũũra rĩu, na ndĩrakĩmera nĩ ngũcoka kiumia gĩkĩ gĩtathirĩte, no tondũ wa kũhingia uge wa Ngai. Nĩ ngũririkana hĩndĩ Ngai andũmire itũũra rĩa gwa Kĩrĩma, Ngai akĩnjĩra thiĩ ũrũgamie ũmomori ũcio wĩ kũu, na ngĩtangatha njatha-inĩ ngĩmera nĩ ngũthiĩ, tondũ njĩrĩtwo, na Ngai akĩigua, na ngiuga Ngai ateithie kũgĩe na cikaro njega cigũikarwo, andũ marie na maiguane. Na rĩrĩa Ngai andũmire itũũra rĩa Maĩ Mahiũ, Ngai witũ ndagĩte gũtũmana, nĩ atũmanĩte. Ngai witũ ndagĩte kwaria, nĩ arĩtie. Na nĩkĩo ngwĩraga nditungataga ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ marenda. Nyendaga gũthikĩrĩria Ngai, tondũ gũthikĩrĩria Ngai na gũgathĩkĩra Ngai nĩ ũndũ wĩ bata na nĩ ũndũ wĩ kĩguni. Ũguo no kũrĩ andũ marakĩmenyire kũu,
na ndirakimera ndagikinya mitambo-ini rucini nigukimageithia na Ngai akimurathime muno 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 ari othe turanyitanĩire nao na Ngai amweke maundu mega motugi gukinyithia maguru kuo ni kiama kia Ngai ndugweterera mbica icio cione Facebook-ini kana YouTube-ini cione na njira ya kiroho nindiragocire Ngai muno tondu no kuri andu aitu makuithirio murigo wa mahoya na wa maundu matiganite na Ngai witu amurathime na ni wega gucakaya na aria maracakaya kurira na aria mararira tondu ni maandiko ati kaba guthii mucii uria wina kieha gukira mucii uria wina mbugiririo cia gikeno na maundu maingi matiganite uguo Ngai amurathime na mwike wega ndiramuhoete mbeca tondu ni muhothaga na mukaruta sadaka na mukaruta icunjĩ cia 10 na ona ningi gi sacrifice ta mundu ri thie ta mundu ri kagukire na thina uriku ari na ithe witu na no nginya uria guoko guku gweka kumenyithie guku kungi aca to nginya uguo Ngai amurathime na Ngai witu amutoranirie we wihokekaga na gicunjĩ giaku gia 10 we wihokekaga na mihothi yaku we wihokekaga na wiheani waku we utariagira Ngai ng'uru wira-ini uyu Ngai akurathime na ni njui Ngai ni mutugi na ni mwihokeku ngacokia ngatho muno ni andu aria othe twanyitanire nao muthenya wa Sunday kuria Theophilus Church itura ria Njathaini na Ngai arandeithagia uhoro wa mawira kuinainio na guthingithio na kigongona gia Theophilus Church itura ria Njathaini muthenya wa Sunday ni tukarugama na mawira maitu na biashara citu ni tukagia na ihinda riega ria kurega na hari urutaga mutu Saitani e wira-ini andu aria turi nao akuma Kitale andu aria turi nao akuma Eldoret aria matwirораgira andu aria turi nao akuma Kilifi Mombasa na matura maria maturigiceirie makuraihu muno na andu aria turi nao mabũrũri ma nanja ni tukunyitanira ihoya riri Ngai etikire kuhitha mawira maitu na Ngai etikire kurathima mawira wa moko maitu Ngai etikira kuhitha mawira maitu na witikire kurathima mawira wa moko maitu tondu ni ciraniro ciaku handu twathomire nawe ibuku-ini ria Jeremia akiuga ati itura riri ni kurigiaga na uguri na wendia wa manyumba na migunda na to migunda tu ni kinya migunda ya mithabibu ari na ithe witu mawira ni meguthingithio tondu uru no muingi uri uthugundeirwo kusimu na ni kwirutaniria muno na nikio ndakwire ni ngwaria migambo iria yothe Ngai arekereirie ni kwirutaniria muno kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ria nyumba yakwa na nyumba yakwa ni kigongona gia Theophilus Church Theophilus TV Theophilus online members thĩ yothe nĩ kwagaga mawĩra andũ nĩ marĩbutagwo hatarĩ na gĩtũmi no nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai
nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Andũ nĩ marĩingaitagwo matuka-inĩ ona gũtarĩ ũndũ mekĩte. Bwana asifiwe sana. No ti nĩ tondũ wĩna mahĩtia, ona ti nĩ tondũ nĩ face spirit of rejection, no nĩ tondũ kwĩ mbara. Nĩ gũkũgĩa na gĩkindĩrio kũrĩ Mũisiraeli. Nĩ gũkũgĩa na gĩkindĩrio kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokete Ngai. Tondũ Saitani ekwambainainie mawĩra ma andũ arĩa mehokete Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ndũkarũgame. Na nĩ tũkagĩa na mahoya ma kũhoera mawĩra maitũ mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Lekei tũrũgame mwanya-inĩ. Na maũndũ maingĩ ma marĩa ngwĩraga andĩkaga, na wahota ũkandĩka nginya date. Last Sunday nĩ twahoire Ngai mũno na tũgĩthaitha Ngai mũno. Na ngĩra andũ tũthaithe Ngai na twambe tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mbura, na tũmwĩre nĩ tũĩ mbura nĩ yake, nĩ tũĩ marurumĩ nĩ make, ona ithuĩ tũrĩ ake. Indo ici ciothe tondũ nĩ cia kerĩ, nĩkĩ arenda kĩonohe kĩrĩa kĩngĩ? Rĩrĩ ihoya iritũ mũno. Na Ngai nĩ atũteithirie tũkĩrũgama mwanya-inĩ. Nĩkĩ arenda kĩonohe kĩrĩa kĩngĩ? Ithuĩ nĩ tũĩ maandĩko make matheru moigĩte thito yake kũrĩa huho cikaraga nĩ Johana wonirio. Kũrĩa marurumĩ maikaraga nĩ Johana wonirio. Kũrĩa ngwa cikaraga, kũrĩa heni cikaraga nĩ Johana wonirio. Mbura nĩ tũĩ araika arĩa mahũthĩkaga na mbura. Nĩ atĩa tũtathomete arĩ na Ithe witũ? Ona gũtuĩka maũndũ marĩa tũgĩtigarĩtie nĩmo maingĩ. Mũraika wa ngwa, mũraika wa heni. Na nĩkĩo ũrona thĩ yothe ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ariũ na Ithe witũ, ũkĩrai. Inyuĩ andũ a karũru gaka kanini, ũkĩrai. Tarekei twambe tũteng'ere, tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa biacara citũ. Tũkorwo na igongona nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ tondũ wa biacara citũ. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, mũndũ ũrĩa ũkũnyita nyite. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana. Na tareke ngwĩre, wĩ mũciari wakwa wĩna ciana ciandĩkĩtwo mawĩra, rũgama ithenya-inĩ na warie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma ciana ciaku, cianake na cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũkũ thĩ Saitani ya wĩra-inĩ, na tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Githĩ tũtiathomire maandĩko tũkĩigua itũũra rĩrĩa Jusufu athurĩire ithe rĩa Goseni, atĩ Misiri ona kũira mbura ya nene ya mbembe, mbura nene ya mbembe. Goseni tondũ nĩkuo Mũisiraeli arĩ, gũtioirire mbura ĩyo ya mbembe. Gũtioirire mbura ĩyo ya mbembe. Mũrenda twĩrwo atĩa nĩgetha twĩtĩkie Ngai? Mũrenda twĩrwo atĩa nĩgetha tũigue Ngai na twathĩkĩre Ngai? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa mũndũ ahithe pini yake. Na pini ĩyo yaku nĩ harĩa ũrutaga kamũgate, nĩ harĩa ũrutaga school fees. Bwana asifiwe sana. Wĩre Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku na tũrathime biacara citũ na mawĩra maitũ. Na kũrĩ andũ mekũgarũrĩrwo mũrutĩre wa wĩra,
Uguo uikare wetereire na uikare umenyete uguo. Mwathani arogocwo. Itura riria riarũrĩire ariũ a nabii, ona kũmakunderera nĩrĩa makundereire thĩinĩ wa thamaki wa mbere 6. Mathire makĩaria na Elisha, ndungata ya Ngai, makĩmwĩra mũndũ wa Ngai, handũ haha tũrĩ nĩ hatũnyihĩire mũno. Handũ haha tũrĩ nĩ hatũkundereire mũno. Tũhe rũtha, kiugo nĩ kũhoya, tũhe rũtha. Tũharũrũke kũrĩa Jorodani, tũthiĩ tũgatue mĩtĩ ya gwaka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai, matũũra marĩa tũrĩ nĩ matũrũrĩire mũno. Mawĩra-inĩ nĩ matũgacĩire mũno. Biacara-inĩ nĩ itũmĩire mũno. Ngai, hitha wĩra wa Mũisiraeli. Hitha wĩra wa Mũtheophilus. Hitha wĩra wa athuri a kĩgongona gĩkĩ, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Bwana asifiwe sana. Tũrũgame mwanya-inĩ, na tondũ nĩ tũranyitana na nĩ tũraerewana mũno njĩra-inĩ ĩyo ya kĩroho, Ngai aramũteithia na amũhe ũũgĩ na Ngai amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Gũtirĩ mũndũ ũthũkũmaga mbeca ikaigana na mweri ũmwe. Na ona ũngĩtara mĩaka ĩrĩa ũrutĩte wĩra, rĩngĩ nĩ ũroraga ũrĩa wĩkĩte ũkaga. Kĩrĩa kĩnyinyi Ngai witũ egũtũrathimĩra nĩ kĩrĩrutaga wĩra wa kũmũteithia na kũmũgocithia. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Na ngwĩciria nĩ twaigua na nĩ twanyitanĩra. Ũguo mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondekerwo promo, tũgakorwo na mahoya ma kũrũgama na wĩra witũ. Mahinda nĩ manyinyi, mathaa nĩ manyinyi, na mathaa nĩ makunderu, na rĩu nĩ wega kũgeria gũ-squeeze maũndũ mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na angĩkorwo nĩ twanyitanĩra nawe uge amen. Na nĩ ndakwĩra tũcokerie Ngai ngatho o harĩa ũrĩ, cokerie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ atũhonokeirie mĩoyo 5, na no mĩoyo mĩnyinyi ya andũ anyinyi nĩguo ndenda kũmini. Ndinoiga mĩoyo ĩhonoketie 5 nĩ mĩnyinyi, nĩ andũ anyinyi. Rũrĩmĩ no rũterethaga, na rũrĩmĩ rũngĩteretha nĩguo andũ manyitaga mũno, no rĩrĩa rũrũngĩrĩirie andũ na matitindanagĩrĩra. No andũ anyinyi na meji-inĩ ĩyo ya mahoya marĩa tũraregana namo, ũhoro wa premature death na ũhoro wa spiritual death, twanyitithanirie na tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ngwĩciria no ũririkane arĩa twanyitanĩire nao na arĩa mĩtambo kwao yagũire, nĩ tũkũ-highlight hanini. Nyendaga gũkũririkania, njĩraga o kaingĩ ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Kiugo kĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai witũ nĩ kiugo tũĩ mũno, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ kiugo kĩna ũritũ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 34 na tũkĩmĩthoma tũgĩkinyia harĩa twakinyĩrie, tũtiamĩrĩkirie. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ,
wĩicũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria cia mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ngandĩka ihengere-inĩ icio ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ cia mbere iria woragire. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nderaga kanitha wa Ngai na andũ arĩa twarĩ nao, tondũ nĩ ihinda rĩa kũriũkio kĩroho, nĩ tũrathondeka ngwatanĩro itũ na Ngai, tondũ Musa niwe warekanirie maathani na ndanengeretwo arekanie. No Ngai witũ akĩmwĩra, thiĩ Musa wĩicũhĩrie ihengere igĩrĩ cia mahiga ta iria cia mbere, o ũrĩa ndakũnengerete itariĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka Musa gwathĩka, nĩerirwo warĩkia gũciicũhia aikare thagathagĩte ambate nacio kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Nĩ kũ highlight ndĩra highlight. Na rĩrĩa Musa ambatire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, tondũ Musa aciarĩtwo nĩ Mũhebrews, Mwathani arogocwo, aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri, aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ũtungata. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩraga kana kĩratwĩra ona ũmũthĩ, akinya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩambararia moko make na igũrũ anyitĩte ihengere icio, na kiugo gĩatwĩraga nĩ athirwo atĩ arũgamĩte mbere ya Jehova kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, mbere yake hatigakorwo mbũri ikũrĩa ho, ũcio nĩ ũtonga. Mbere yake hatigakorwo ng'ombe ikũrĩa ho, ũcio nĩ ũtonga. Mahiũ mothe marĩithĩrio mwena ũngĩ, no matikarĩithĩrio mwena-inĩ ũrĩa Musa arũgamĩte akĩrutĩra Jehova Ngai igongona. Nderire kanitha wa Ngai moko maya no mamageraga ngero, na nĩmo Ngai arenda kũriũkia rĩngĩ, matige gũkua spiritual dead, na matige gũkua gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu. Mwathani arogocwo mũno. Na tondũ wothĩnjĩri wa Musa, tondũ wotungata wa Musa, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra Ngai akĩharũrũka. Ũguo nĩ tũhetwo ihinda rĩa gũcokanĩrĩria kĩrĩa gĩothe tũhurunjĩte. Nĩ tũhetwo ihinda ariũ na ithe witũ rĩa gwaka kĩrĩa gĩothe twakũrĩte na moko maya. Nĩ tũhetwo ihinda, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rĩa gũcokanĩrĩria ngoro ici ciatũrangĩtwo na igatũrananga, tondũ towe watũrĩtwo nawe wanatũranga ngoro. Nĩ tũhetwo ihinda rĩa gũcokanĩrĩria meciria maya mahagaigĩte, na mageciria meciria mathũku, atĩ we ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia mũndũ mwega, wĩciragio maũndũ moru ma mũndũ. Nĩ kũragwo ũragĩtwo meciria nĩ Saitani. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ wĩciragia ũhoro wa mũndũ, no wĩciririe ũru wake, no wĩciririe ũrĩa atariĩ. Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa gũcokanĩrĩria, na wambate na kĩhengere kĩu kĩũhonokio wa mbere ũrĩa wahonokete rĩrĩa woigithagia ihoya rĩa toba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũririkane ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, thĩinĩ wa Thama 34 kwambĩrĩria 1, tũtigũthoma yothe, atĩ nawe ũroke gũkorwo wĩthagathagĩte rũciũ rũcinĩ, wambate kĩrĩma gĩa Sinai, ũke ũrũgame mbere yakwa hau kĩrĩma igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ. Na hatikagĩe mũndũ ona ũrĩkũ ũkwambatania nawe, kana ũreke mũndũ ona ũrĩkũ onwo kũu guothe kĩrĩma-inĩ, na ndũkareke ndũũru cia mbũri kana ng'ombe irĩithio mwena wa na mbere wa kĩrĩma kĩu.
ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwaga ngwatanĩro na mũndũ ũtoĩ wega. Mũndũ ũrĩa mwĩ ngwatanĩro nake akũheaga njukũ irĩkũ? Akũheaga ũhoro wao. Mũndũ ũrĩa mwĩ ngwatanĩro nake mũthengie. Tondũ nĩgetha Musa erũhĩrio hinya moko-inĩ make, nĩ gwathwathirwo nĩ Ngai. Akĩrwo atĩ hatikonwo mũndũ ona ũrĩkũ ũkwambatania nawe kĩrĩma-inĩ kĩu. Mahoya-inĩ maku moheri na mathiri ũthiaga wĩ wiki. Mwathani arogocwo. Wambataga kĩrĩma wĩ wiki. Menya Ngai arenda ngwatanĩro yaku nake, ti ngwatanĩro yake yaku na makanitha. Ngai arenda ngwatanĩro yaku nake. Tondũ Musa erirwo menya hagie mũndũ ũkwambatania nawe, kana ũreke mũndũ ona ũrĩkũ onwo kũu guothe kĩrĩma-inĩ, na ndũkareke ndũũru cia mbũri kana ng'ombe irĩithio mwena wa na mbere wa kĩrĩma kĩu. Musa agĩathwo atĩ ndũkareke nginya ndũũru cia mbũri kana cia ng'ombe irĩithio, Mwathani arogocwo, mwena wa na mbere wa kĩrĩma kĩu. Ũguo nĩwe ũretwo wĩ wiki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũretwo na kanitha wanyu, ndũretwo na kanitha wa Theophilus, ũretwo wĩ wiki. Tondũ gũtirĩ iru rĩtegũtũrio mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩaku ũmenye ũretwo wĩ wiki. Na ta wĩcirie ũhoro wa ndũũru cia mbũri, tĩ ndũkareke ndũũru cia mbũri kana ng'ombe irĩithio mwena wa na mbere wa kĩrĩma kĩu, nĩgetha itikae kũhĩnga Musa. Tigai kũhĩngwo nĩ ũtonga wa thĩ. Tigai kũhĩngwo nĩ ndũũru cia mbũri. Tigai kũhĩngwo nĩ ndũũru cia ng'ombe. Tigai kũhĩngwo nĩ motonga manyu marĩa me bengi. Tigai kũhĩngwo nĩ manyũmba manyu kwĩhĩndĩ marĩtuĩka kĩgĩgĩ. Nĩ tũronire ũyũ nĩ Ngai wĩ hinya. Wakaga nyũmba mĩaka 5 ĩkainamanio na sekendi 3, tondũ nĩ Ngai. Nĩagatũranio na gatagatĩ. Na ũrĩa Ngai atũrona katapira ndĩngĩhota gwatũra. Ũrĩa Ngai ahota kũinamania mĩciĩ, na ũrĩa Ngai ahota kũinamania ma-building manene, gũtirĩ na katapira ĩngĩhota gwatũra ũguo. Ngai atũraga na agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye. Na nĩ ihinda rĩaku wĩtaũkwo. Ũmenye ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa na Ngai wakwa. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aroneneha mũno. Ngai amũrathime mũno. Musa agĩgĩathĩka, ndĩraria hiũhĩtio ũguo nĩ kũ-highlight maũndũ marĩa twarĩ namo Sunday. Musa agĩkĩicũhĩria ihengere igĩrĩ cia mahiga itariĩ ta iria cia mbere. Agĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩambata agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, o ta ũrĩa Jehova amwathire. Nake agĩthiĩ anyitĩte ihengere icio cierĩ cia mahiga na guoko. Agĩthiĩ cinyitĩte na guoko tondũ ũrĩa athirwo nĩ athĩkire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nake Jehova, laini ya 5. Nake Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake, akĩanĩrĩra akĩgweta rĩtwa rĩa Jehova. Mwathani Ngai witũ arotũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Jehova Ngai onire Musa nĩathĩka, na nĩeicũhĩria ihengere igĩrĩ cia mahiga, na ciaringana na iria cia mbere, tondũ Musa nĩarĩ na ũũgĩ wa Ngai na nĩarĩ na ũmenyo wa Ngai.
Rĩrĩa akinyire harĩa Jehova Ngai amwathire, anyitĩte ihengere icio cia mahiga, nake Jehova Ngai agĩikũrũka. Angĩkorwo Musa nĩ atuĩrĩirwo spiritual death nĩ tondũ wa kũrekania maathani, gũthaithana gwake na kũigua gwake na kwĩnyihia gwake gũgĩtũma Ngai okĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki, gũgĩtũma Ngai okĩrĩrie gĩtĩ kĩa ũnene, gũgĩtũma Ngai arahũke na agĩikũrũka, nĩ tondũ wa Musa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Gũtiramakania ũhonokio waku wa iyo wahanaga atĩa, no nĩgetha ndũgakue kĩroho-rĩ, cokanĩrĩria kĩrĩa gĩothe ũhurunjĩte, cokanĩrĩria kĩrĩa gĩothe wanangĩte kĩa wĩra wa Ngai, cokereria ngoro iria ciothe ũtihangĩtie na ũgacihurunja nyũmba-inĩ ya Ngai. To gũkorwo ihengere ciaku ciaharaganirio nĩ njukũ, to gũkorwo ihengere ciaku ciaharaganirio nĩ meciria mathũku, to gũkorwo ihengere ciaku ciaharaganirio nĩ rũthũro na rũmena. Ũyũ Ngai nĩ akũhete ihinda rĩngĩ na agakwĩra wĩicũhĩrie ũhonokio waku wa mbere, o ta ũrĩa wa mũriũ wakwa rĩrĩa ambirwo mũtharaba igũrũ nĩgetha akue mawĩhia na mawaganu maitũ, ũrĩa mũriũ wakwa arehire thĩ. Ũcio nĩguo ndĩrenda, tondũ ũhonokio ũrĩa wĩkuo nĩ wa andũ kĩũmbe, no ti wa Jesu Kristo. Ũhonokio ũrĩa wĩkuo nĩ wa ndini na wa makanitha, no ti wa Jesu Kristo kĩũmbe. Nĩkĩo nĩ twaharaganire meciria-inĩ ona ngoro-inĩ, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩra tũmenye ũhonokio ũrĩa ũrendekana nĩ wa mũthamaki wa thamaki. Twambate kĩrĩma igũrũ, Ngai nĩ egũikũrũka. Ũhonokio ũrĩa wahonokire nĩ wa kanitha wanyu. Ithuĩ tũrĩ a ndini ĩno tũtiĩkaga ona, tũtirĩaga mara, tũtirĩaga maini, tũtinyuaga maria njĩra-inĩ. Na maria njĩra-inĩ ũririkane kwĩ hĩndĩ marĩ kanitha cia kĩroho, kwĩ hĩndĩ ndini ciatuĩtaga maria njĩra-inĩ, na rwĩmbo rũu rũkarumia ndarama mũno. Mwathani arogocwo. Maria njĩra-inĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano, ti andũ maretana Jesu Jesu mũrũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona kwĩ hĩndĩ ũngĩathire macakaya kũheanwo makanitha ma kĩroho, kũheanwo ũcoke rwĩmbo ũiguĩre werũ, mũtikananyue, andũ a kanitha ũrĩa wĩna igongona, mũtikananyue maria njĩra-inĩ. Andũ arĩa maragweta Jesu matimũthũire, nĩ mũtathomete hau. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, atĩ nake Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ waitũ, akĩrũgama hakuhĩ nake, akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Laini ya 6, nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake, akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na agakinyĩria andũ wega wake, na ndahiũhaga kũrakara. Ũyũ Ngai ndahiũhaga kũrakara. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aiyũirwo nĩ tha na ũhoro wa ma. Ngai nĩ aiyũirwo nĩ tha na ũhoro wa ma. Ugai amen kanitha wa Ngai. Nĩ aiyũirwo nĩ tha na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na nĩ aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri wa aganu. Mũndũ no age gũkuohera, no Ngai nĩ atuoheire waganu witũ. Ngai nĩ atũrekeire mawĩhia na mawaganu maitũ. We nĩwe ũĩ waganu waku nĩ ũrĩkũ ngoro-inĩ na meciria-inĩ. We nĩwe ũĩ wathe waku nĩ ũrĩkũ. We nĩwe harĩa ũkinyĩtie refe ya waganu. Ũyũ Ngai nĩ aiguagĩra andũ tha. Ũyũ Ngai nĩ arĩ ihinda rĩngĩ, tondũ nĩwe waiguĩrĩire Musa tha, ona arekanĩtie maathani make. Nake akĩmwĩra ũicũhie mahiga, wĩicũhĩrie ihengere cia mahiga,
na ngwenda Musa ihengere icio gwicũhia ihanane ta iria cia mbere iria woragire, tondu Musa niwe woragire maathani ma mbere. Na Ngai akĩmũhe ihinda rĩngĩ, Ngai akĩmwamũkĩria rĩngĩ, akĩeheria waganu wa marakara thĩinĩ wa Musa, akĩeheria ũru wa mang'ũrĩ, akĩeheria mathirĩ ma Musa. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩmũhe ihinda rĩngĩ, o nginya Ngai rĩrĩa onire ihengere nĩ cia icũhio ũrĩa ciagĩrĩire, rĩrĩa onire ihengere nĩ ciatuĩka ta iria cia mbere iria moko ma Musa moragire, akĩmenya moko maya nomo moragire na nomo macokanĩrĩria. Mĩrĩ ĩno itũ no ĩwegeraga ngero ya mawaganu, no ririkana mĩrĩ ĩno nĩyo ĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ririkana mĩrĩ ĩno nĩyo ĩitĩirwo thakame, ririkana mĩrĩ ĩno nĩyo ĩcarĩtio nĩ ũthamaki wa gũtũũra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Mũndũ nĩ icũhie meciria make, umenye kũrĩa ũtereire ikinya ũhonokio-inĩ, umenye kũrĩa ũtereire ikinya wĩra-inĩ wa Ngai, umenye kĩrĩa ũharaganĩtie wĩra-inĩ wa Ngai na kĩrĩa ũcokanĩrĩirie. Wĩre Ngai he ihinda rĩngĩ. Musa athirwo nĩ Ngai na agĩathĩkĩra Ngai, na thutha wa Musa gwathĩkĩra Ngai ihinda rĩa kerĩ, Ngai agĩũkĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, atĩ nake Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, agĩikũrũka kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Sinai kuona. Bwana asifiwe sana. Na kwĩonithania na Musa. Ngai ndekwaga gũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ wakwa, Ngai ndekwaga gũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ tondũ waku. Ũyũ nĩ Jehova. Menya wĩ mũkuire no gaitĩrwo thakame, menya wĩ mũririkane no kahotanĩrwo, menya wĩ mwende nĩ Ngai. Tigana na andũ, maũndũ maku marĩa makuĩte makagirio tungate Ngai, iheo ciaku iria ithinĩkanĩtio, Ngai witũ arokũhe ihinda rĩngĩ. Wĩicũhĩrie mũicũhĩrie wa ihengere ta ũrĩa wakĩambĩrĩria, wambate naguo kĩrĩma-inĩ. Mwathani, nĩ niĩ ndathinĩkanirio, nĩ niĩ ndathinĩkanirie ng'ania, no he ihinda rĩngĩ, he ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩtĩkĩria Jehova okĩrĩrie gĩtĩ gĩa ũthamaki, aikũrũke na itu rĩna hinya mũingĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake, raini ya 6, nake Jehova akĩhĩtũkĩra mbere yake, akĩanagĩrĩra akiugaga atĩrĩ, ũyũ nĩwe Jehova, nĩwe Jehova, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na agakinyĩria andũ wega wake, na ndahiũhaga kũrakara, na nĩaiyũirwo nĩ tha na ũhoro wa ma. Raini ya 7. Bwana asifiwe sana. Na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri wathani. Ugai ameni. Ona mahĩtia ona mehia, na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega. Ngai ndaragathĩrĩria waganu, no nĩeheragia waganu. Mwathani arogocwo. Ona atĩa niwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe, ona akaũkinyĩria ciana cia ciana icio, o nginya rũciaro rwa 3 na rwa 4. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩhiũha kũinamia ũthiũ na thĩ, akĩhoya Ngai akĩmũgoca. Haha niho nderire kanitha wa Ngai, nĩ ihinda rĩa mũndũ kũinamia ũthiũ wake thĩ, ti kanitha waku ũinamia ũthiũ thĩ. Nĩwe ta mũndũ ũinamie ũthiũ wa Ngai, ũthiũ waku thĩ, wĩre Ngai, nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ta ũrĩa Musa ekire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, ta ũrĩa Musa ekire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, agĩtũma igũrũ rĩthingithe na rĩonekane rĩikũrũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Ũyũ nĩwe Ngai. Atĩ nake Musa akĩhiũha kũinamia ũthiũ na thĩ, akĩhoya Ngai akĩmũgoca, tondũ Ngai nĩeyonithanirie thĩinĩ wa Musa. Ngai ndahiũhire kũrakara,
Ngai ndahiũricire gũtũkoyana, nĩ aheire Musa ihinda rĩngĩ. Ngai ona ithuĩ ndũkahiũhe kũrakara nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkahiũhe kũrakara nĩ ithuĩ Jehova, nĩ tũkũirĩtie ngoro. Ona nĩkĩo rekereirie thĩ, no Ngai tũrekere. Ngai tũrekere. Nĩ tũretĩkirie maĩ maku marĩa me thitoo no manine andũ. Nĩ tũretĩkirie heni ciaku nĩ irĩ hinya gũtũkĩra. Nĩ tũretĩkirie ngwa ciaku na ithingithia ciaku nĩ nduti wĩra na itigũtaraga ta ithuĩ. Ũrĩa ciatũmwo ciĩke nĩguo ciĩkaga. Nĩ tũramenyire maĩ ma thũ merwo meke ũrĩa megwĩka nĩ mathĩkaga. Ithuĩ nĩ tũkũremagĩra. Ngai tũrekere. No ririkana nĩ watũmire mũrũguo oke atũkuĩre na arute igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũgitĩre. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ngai witũ tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩhokeku waku reke wonekane. Musa akĩhiũha kũinamia ũthiũ na thĩ akĩhoya Ngai akĩmũgoca. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũririkania Ngai ũnene wake. Ngai witũ maĩ nĩ menya nĩ make, mbura menya nĩ yake, ithingithia nĩ ciake, nĩwe ũĩ kũrĩa cikaraga. Saitani ndangĩhiũka athiĩ akahutie rũheni rwa Ngai. Saitani ndangĩhota gũthiĩ kũhutia mbura ya Ngai ya gũka kwĩhia thĩ. Riũa nĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Laini yake ndegatwĩra atĩrĩrĩ, agĩkiuga atĩrĩ, rĩu ingĩkorwo nĩ nguonwo ta njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Jehova rĩ, ndagũthaitha ũreke Jehova atwarane na ithuĩ, nĩgũkorwo andũ aya nĩ aremu mũno. Amen. Na ũtuohere waganu witũ. Amen. Ona mehia maitũ. Na ũtũme tũtuĩke andũ aku kĩũmbe. Ugai ameni. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũtoranagia. Musa akĩra Ngai, ingĩkorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe, ingĩkorwo nĩ nguonwo ta njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Jehova, ingĩkorwo nĩ nguonwo ta ngũiguĩka nĩwe Mwathani, Ngai ĩtĩkĩra tũtwarane nawe. Na niĩ hoete Ngai etĩkĩre ona niĩ gũtwarana naniĩ, tondũ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ kĩrĩa ndĩ nĩ kĩremu, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndĩrahunjĩria nĩ oru, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ndĩratwarana nao ti andũ ega. Ona Musa nĩonire akĩona andũ aya nĩ aremu, nĩ andũ magũikaragĩrĩra thĩ mũthenya mũgima magĩgũcuka na magĩkũbangĩra, na angĩ nĩ arĩa wĩtanĩtio nao mũrĩ hakuhĩ mũno nao, no makona ta ũratuĩka kĩhingo kũgiria matonge na marĩe na manyue wega. No Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai nĩoĩ Musa ona mũcokeria hinya wa maathani na hinya wa gũtongoria Isiraeli, egũtwarana na andũ aremu, andũ me rũgendo-inĩ, andũ megũthiĩ makĩmũnegenagia. Watũrutire kũrĩa kwĩ marenge maruru, marenge me mũtutu macamaga waru. Marenge macio na nĩ mahĩaga narua. Magũkuona matirahĩa nĩ marenge gĩkũgi inegene. Nake Musa agĩkorwo nĩ ahandĩte ihoya. Rekei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhoya mahoya maingĩ rĩrĩa wĩna hinya. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta seed ya mahoya rĩrĩa wĩna ũhoti. Aragia ciugo nditũ no gathiĩ ũcikĩtie mbere, ũgathiĩ ũcikĩtie mwena na mwena no gacikia thutha, tondũ icio ciugo nĩ imeraga. Kwĩ hĩndĩ ũkwaga ciugo nditũ, kwĩ hĩndĩ ũkwaga ũndũ wa kuuga, tondũ nĩ ũhatĩrĩirio nĩ andũ aya aremu, nĩ ũhatĩrĩirio nĩ andũ aya aremu, na ti hĩndĩ mambĩrĩria andũ aremi. No menye Miriam arĩ o haha,
na uria na Joshua haha na Haruni mario haha. Bwana asifiwe sana. No Musa agikorwo ni ahandite ihoya agikiuga atiri riu ingikorwo ni nguona utanjitikirekete niwe Jehova ri ndaguthaitha ureke Jehova atwarane na ithuĩ. Itikira Ngai gutwarana nani haha ni haku. Ngai itikira gutwarana nani rugendo-ini ruru. Nijui ni gutwarana na andu akiruka kiremu. Nijui ni gutwarana na andu aitu mataranyenda. Nijui ni gutwarana na andu aitu monaga tande mahingagiririo tonga na maundu maria mangi. No Ngai ingitikirika niwe ri itikira gukorwo rugendo-ini ruru. Itikira gukorwo thaini ici. Itikira gukorwo utugi-ini uyu. Itikira Ngai. Ngai ingikorwo ndetikirika niwe itikira gutwarana nani. Na kigongona giki gikorwo ki moko-ini maku. Ni gikugeria gucenjia maritwa na gitwa maundu maingi. No Ngai itikira muoroto wakwa uria wakiambiriria gutwarane hamwe naguo. Na andu aingi ni mekuma thutha maritwa mageni. Andu aingi ni mekuma thutha gikeno no ti kiugo kia Ngai. Andu aingi ni mekuma thutha withi no ti kiugo kia Ngai. Tondu andu aria me kiugo-ini kia Ngai aingi ni mehithite. Ndungihiuha gukurana. Na nikio Jesu Kristo igire ngano na wathawani ni ithu kuikuranire. Na tareke ngwire andu aingi mwaneciria ngano ikirwo na thawani ithe kuikuranire. Haleluya. Ati ni ahoi midianano. Jesu ndanyuanagira gikombe kimwe na daimono. Thawani ihana ngano. Uguo thawani ni andu aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Na megukona kiugo kiega kia Ngai. Ona mekuhoyo makimiraga na makiriraga. Ona mekuhoyo na makiugagiriria na magithiomaga. Ni thawani. Jesu muru wa Ngai akiuganire kuikuranire. Tondu no uremwo ni gukurana ngano na no uremwo ni gukurana thawani. Mwathani arogocwo muno. Na no uthie kumunya thawani umunye ngano. No uthie kumunya ngano umunye thawani. No akiuga mwene cio ni agacithurania ihinda ria mahura ria kinya. Nigetha ngano ikio ikumbe nayo thawani yohwo itea cia gucinwo. Mwathani arogocwo. Thawani ni mundu ucio ukwiraga ni muhonoku no eno hinga. Thawani ni mundu ucio wendaga kugarura wira wa Ngai uikari uria arenda we moko-ini make. Thawani ni mundu ucio wendaga guthukia kiria gi thiini waku. Mwathani Ngai witu tuiguirire tha. Musa akira Ngai, Jehova itikira gutwarana na ithuĩ. Niki uratwarana na ithuĩ niki? Ni gukorwo andu aya ni aremu muno. Andu aria twina urugendo-ini ruru ni aremu. Na Ngai utuohere waganu witu. Tutikarekania maathani ringi. Tutikabacania wira waku ringi. Tutigũtigithĩria kuruta wira waku Ngai. Tutigũtigithĩria. No itikira tu gutwarana hamwe nani. Itikira tu gutwarana hamwe na athuri aya na atumia aya. Itikira tu gutwarana hamwe na anake na airitu na ciana nyinyi. Na matikũbacania maathani maku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai itikira gutwarana hamwe na ithuĩ biacara-ini citu. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ mawira-ini maitu. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ maundu-ini maitu na mikire-ini itu ya maundu. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Na witikire twagukaira Ngai ugatuigua. No ririkane turatwarana na andu aremu. Andu maraigua uiru ni mawira maitu. Andu maraigua uiru ni biacara citu. Andu maraigua uiru ni gutherema gwitu. Andu mena ruo no thii wa na mbere waku. Tutwaranitie na andu mangikuraga. Tutwaranitie na andu aremu. Andu maiyuritwo ni ruitho. Musa agithaitha Ngai agikorwo ni ahandite ihoya. Uguo na mĩario ya marenge giuka ya guthaga haha ekagwo. Uraturutire Misiri na kuu ni kurari marenge maracamaga ngwacĩ ucio kagutha haha ukagwa. Tondu ni ahandite ihoya. Tondu amenyaga andu aya ni andu inegene. Mwathani Ngai witu ro tuiguirira tha.
Mwathani Ngai witũ aroturirikana. Menyerera kuma thutha thawani, tondu nayo no ikuga Jesu ni Mwathani na nĩ gũtaũra maandĩko. Nĩkĩo Jesu aigĩrĩire kwĩkũranĩre. Jesu ndaragia ũhoro wa ndamathia atĩ gũikara atĩ Beliali rĩ akĩrĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ. Jesu atakĩrĩ ngwatanĩro na Beliali. Jesu atakĩrĩ ngwatanĩro na ndaimono. Mwathani arogocwo. Thawani nĩ mũndũ ũcio ũgeragia kũhũthĩra njĩra cia wara nĩgetha ĩtongie we. Nĩ mũkũmamenya. Mũtiĩthiĩ haraihu mũtamamenyete. Mũtiĩthiĩ haraihu Ngai ndereka. Na nĩ mũrĩ ũhĩgagio na kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũrĩ ũhĩgagio rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na kiugo kĩa Ngai. Rĩti ihinda rĩa gwĩtĩĩa. Rĩti ihinda rĩa kwĩyambararia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ. Biacara-inĩ ĩno, wĩra-inĩ ũyũ, mĩkĩre-inĩ ĩno ya maũndũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ ũreke Jehova atwarane na ithuĩ. Nĩ gũkorwo andũ aya nĩ aremu mũno. Na ũtuohere waganu witũ ona mehia maitũ. Na ũtũme tũtuĩke andũ aku kĩũmbe. Taigue. Ngai atũme tũtuĩke andũ ake kĩũmbe. Ngai atũme nduĩke mũndũ wake kĩũmbe. Ngai atũme nduĩke mũndũ wake kĩũmbe. Ngai arogocwo mũno. Na rĩkorwo Roho Mũtheru wa Ngai amũtaũrĩra. Na rĩkorwo Roho wa Ngai amũguũrĩria. Marĩtwa mangĩ nĩ marutĩre magongona maritũ mũno. No reke Ngai akorwo nĩwe ũkoragwo rĩtwa-inĩ rĩrĩ Theophilus Church. Reke Ngai akorwo nĩwe ũkoragwo rĩtwa-inĩ rĩrĩ Theophilus TV. Reke Ngai akorwo nĩwe ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe nani. Nĩwe ũkoragwo ũkĩruta wĩra hamwe nani. Biacara yaku nĩ ũmĩũĩ, mĩgweta na marĩtwa. Kambuni yaku nĩ ũmĩũĩ, gweta mbeca ciaku na marĩtwa. Mbeca iria wonaga, Ngai, ici nĩ mbeca iria rutaga kambuni-inĩ ĩno. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Tondũ ndikwambararia kambuni ĩno tondũ nĩ ya gay. Ndikwambararia kambuni ĩno tondũ nĩ ya arema lesbian. Ndikwambararia kambuni ĩno tondũ nĩ ya hoi mĩhianano. Ndikwambararia kambuni ĩno tondũ ndĩtĩkĩtie Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Jakubu atũranirie na Labani ona mũici. Narĩ mamawe. Ewe ũcio ũtakĩũĩ. Ũkwandĩkĩte gĩto ũcio wĩtaga gĩtonga gĩaku. My boss. Atakĩrĩ mama guo ũcio. Angĩkĩhoya Ngai iria arenda. Angĩkorwo Jakubu atũrĩte kwa mama were. Mũrũ wa nyina na nyina rĩ. Narĩ mũici rĩ. Arĩ mũtunyani rĩ. Arĩ mũhenania rĩ. Na no igua kũrĩo tũkaitũ akoragwo gwake twaiyĩtwo nĩ mwarĩ rĩ. Korecio mũndũ ũcio arĩ mũhũthũ. Na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũrathime. Na atũra kũndũ gũhithĩtwo tũkai twa mĩhianano. Atũra kũndũ aratunywo. Kũndũ arakũbũbanio. Kũndũ araheo indo agĩcokagĩrio. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kai Musa atũrĩte kũ? Githĩ Musa ndatũrĩte Misiri? Githĩ ndatũrĩte kwa Firauni? Kai Firauni oĩ thakame ya Jesu Kristo? Kai oĩ ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ? Oĩ ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano? Na Musa ndarĩ hĩndĩ arĩambararia ũthamaki wa Firauni. Nĩ kũũrangĩrĩria ũrangagĩrĩria. Nawe woya mbeca ciaku cihoere. Na wĩre Ngai ici ndĩcirutĩte ciĩgwo-inĩ. Nĩ muoyo wakwa njikĩtio gwati-inĩ nĩgetha nyone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ũrĩa macakaya ithano eroiga. Mwathani arogocwo. Atĩ tũikagia mĩoyo itũ gwati-inĩ nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũmĩikagio gwati-inĩ biũ. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ndĩrathoma harĩa twathomire Sunday kiumia ngĩgũcokerera hihi we ũtahotire kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nake Jehova akiuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkanĩra ngũrĩkanĩra nawe.
na tukirikanira na kanitha. Bwana asifiwe sana. Na tukirikanira na kanitha, tukirikanira na athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana. Ona we rikanira na Ngai ruciini ruru. Ona ni no ngurikanira na Ngai, ndikurikania na kurikanira na Ngai, ndirikanagira nake tari kuroka nguroka gukira ruciini tene, ngagia kiriko na Ngai. Ngai ni njuyo na ira ndineka uria urakugocithia, no wi Ngai, na ni ukahe muoyo wa tene na tene. Mwathani rogocwo. Wi Ngai, ni ngurikanira nawe uhoro wigie wira wa moko makwa, ni ngurikanira nawe uhoro wigie biashara ciakwa, ni ngurikanira nawe uhoro wa kuhanda mawira makwa kigongona-ini. Na wihariririe thikũ ithatu ni cia mehaririria ni tondu wa wira wa moko maku. No gie kiriko na Ngai, urikanira na Ngai uria ukwenda, na wandike maundu maria ukwenda biashara iyo igwikire, wira ucio gwikire. Noguo iguru rigwika, tondu iguru ni gucaria riracaria. Kirathimo kia Ngai kiiyurireire muno, na ni ekurathima Aisiraeli ake, ni ekurathima andu ake. Uguo ni wega urikanira na Ngai. Nake Ngai akwire atiriri, ni warikanira na ni nani ndi Jehova Ngai ri, ni ndiringaga ciama. Ni wona kawira-ini kau gaku ka moko, kawira kau gaku urona tage kanini, ndiringaga ciama, ciana igathomera haha, ugakira nyumba haha, ukagurira ngari haha, ona ugatheremera haha, o kawira-ini kau karairwo ni maitho ma mundu. Ngai rikanira nani ati wira-ini uyu waku niguo gwaka makanitha. Bwana asifiwe sana. Niguo guteithia aria mari na thina, na to nginya nyanirire. Niguo kuhe ciana cia ndigwa gia kuria na gia kunyua, na to nginya njuge. Niguo kurihira andu aria me mathibitari, na to nginya njuge ni ng'ania na ng'ania. Niguo gwakira atumia ndigwa manyumba. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ni Ngai. Ni ni ngurikanira nawe Mwathani ati ni ukunjihokera wira uyu, no thina mbere na kunjihokera, na ni ngwihokere wira uyu na wigocithie naguo. Mwathani arogocwo. We ukurikanira na Ngai ati ruciini ruru, rikanira na Ngai. Nake Ngai oige ni warikanira nani uguo ii. Bwana asifiwe sana. Niĩ ri ni ndiringaga ciama. Ngai akira Musa, niĩ ni ndiringaga ciama. Uririkane ha Musa arikanire na Ngai, nake Ngai akimwenda ndiringaga ciama. Ciama iria ciothe ciekĩkire bũrũri wa Misiri kiari kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Musa. Kiari kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Musa. Ciama iria cionekaga rũthanju-inĩ rwa Musa kiari kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Musa. Noguo niguo Ngai egwĩka. Uyu ni Ngai wa ciama, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No uyu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Uyu ni Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ngai akiuga niĩ nĩ ndiringaga ciama, niĩ rĩ nĩ ndiringaga ciama. Nake Musa aroiga atĩa? Nĩ kũrĩkanĩra ngũrĩkanĩra nawe. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrĩringaga ciama. Andu aya aku othe magĩciĩonagira. Ugai ameni. O ciama iria itari ciaringwo tacio gũkũ thĩ guothe, ona kana rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ. Na rĩrĩ, andu aya angĩ othe mamũrigicĩirie nĩ mariona wĩra wa Jehova, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio ngeka nĩ ũndũ waku nĩ ũgatuĩka wa kĩmakanio kĩnene. Niĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga na mũtũrĩre-inĩ wakwa ngamaka na ngagega, na nginya kĩrĩndĩ gĩkagega. No nĩ tondũ gĩtiĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie no nginya kĩgege. No nginya mwĩonere ciama iria Ngai aringĩte. Onawe andũ no marĩgegio nĩwe, nĩ mekũgegio nĩwe. Na ndukamake ona mũigo hoyaga Saitani. Ndukanamake, tiwe wa mbere kwĩrwo hoyaga ndaimono. Jesu witũ erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli,
ucio niwe Jesu ria njitikitie onake wambire kwirwo guo ndiraigua ugu itanaigua itanerwo tondu kuhindi itangerirwo riria ndari magia mabuti ri ugu itanaigua tondu ndingeiguire riria ndenjaga marima macio ri. Bwana asifiwe sana. Jesu witu ni eritwo uguo ni ahandite ihoya mbere yakwa ta riri ria handitwo ni Musa mbere ya gukura Isiraeli ukombo-ini na akahoya thiini wa ria Johana ndakuhoya matongoragie ona merwo mahoyaga na hinya wa Beelzebuli ona merwo marutaga daimono na hinya wa daimono nie nani ni nderirwo no aria maroka thutha wakwa Ngai matongoragie mareithagie mamenyagirire ihoya ria hoetwo mbere riakwa kwaga kubaca na ngoro. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ihoya ria hoetwo mbere ni muru wa Ngai agituthaithanirira akirwo rutaga daimono na hinya wa Beelzebuli akiuga no guo ingikorwo ni nyingataga daimono na hinya wa Beelzebuli ri kai nao ariu anyu macirutaga na hinya wao uguo ariu a andu mahana daimono. Mwathani arogocwo. Ari a andu mahana daimono ugatiga kugarurwo ri na ni wagimarire ugatiga gucenjio meciria ri na ni wagimarire. Bwana asifiwe sana. Bikiugo-ini kia mburi ta Daudi ri ndwaragirirwo ona ndwaririkanagwo no kuma warenga Mũfilisti mutwe mbare kiambiriria yaku na Saulu. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai. Riria wathomaga na kanyatha gataruku ri kena ira karagwo athiago nyitiriire uguo na mabuku uguo ri nduona mundu wa gukuorota. Mwathani arogocwo. No tondu ni wakigeira matunda ri no nginya wikirio matunda. Menya kuihoya ria hoetwo mbere ria Muisiraeli ni Musa na Musa akagia kirikaniro na Ngai nake Ngai agetikira akoiga niguo Musa nani tondu Ngai wa ciama ni ndirigaga ciama. Tiga kumaka ni igenyo iria wigagirirwo tiga kumaka. Akiriwe wa mbere kuigirirwo igenyo ati aroigire no atharie hekalu na thiko ithatu na miakianga na thiko cigana uyu ri alafu cokia twire turi mwiri wake tondu ndu matirataukwo ni Mwathani. Ngai witu arogukura na Ngai witu arokuhotanira. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri nigukorwo undu ucio gieka ni undu waku ni ugatwika wa kimakanio kinene ni ukamakia andu. Maundu maria mothe ngugwatha umuthiri line ya 11 mamenyagirire atiriri ni kuingata ngaingata Amori ugai ameni na Kanani ugai ameni na Ahiti ugai ameni na Perizi ugai ameni na Hivi na Jebusi makweherere. Uguo Ngai ni egukwehereria andu aria maguthuire. Ngai ni egukwehereria andu aria maragia ndeto ciaku uru. Ngai ni egukwehereria nduriri iria itoe Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ni egukwehereria ruo ruria ruothe utungataga naruo. Ndingito gukorda na ikarira giti giki ndi muhutu ndana ikarira giti giki ndi munyotu ndana ikarira giti giki njagite tumai twa kunywa kwaya gukorwo ndana ikarira giti giki thinikanite ngoro kwaya gukorwo ndana ikarira giti giki ndi naruo. Uyu Ngai angikorwo ni Mujebusi wa kurehitheirie ruo Ngai ni egukwehereria. Angikorwo ni Muamori wa kurehitheirie ruo Ngai ni egukwehereria. Angikorwo ni Mukanani wa kurehitheirie ruo Ngai ni egukwehereria. Angikorwo ni Ahiti na Perizi na Ahivi Ngai ni egukwehereria. Nigetha wiki atia makweherere we uhituke. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nituranyitanira ari na rithe witu. Kio kia Ngai kiroiga ati thiini wa line ya 12 wimenyagirire. Bwana asifiwe sana. Na dinana line etawandika mukona line ya 11 wimenyagirire
ndukanagie kariko ona kanini na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio ũgũthiĩ, nigetha ũndũ ũcio ndũkanatuĩke tarĩ kĩhenereria gĩ thĩinĩ waku gĩa gũgũthũkia. Ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre. Ndũkanatuĩke tarĩ kĩhenereria gĩ thĩinĩ waku gĩa gũgũthũkia. Ndũgetĩkĩre ũgĩthiĩ bũrũri ũcio kunyitana na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na rĩu thutha ũcio tũgakĩheo hinya na wathani thĩinĩ wa raini ya 13. No rĩrĩ, igongona ciao nĩ mũgaciunanga, onacio itugĩ ciao cia kũhoywo mũgacibacania na thĩ, na macera mao mũmatemenge magwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Raini ya 13 nĩ wanyita ũrĩa yoiga. Raini ya 13 nĩ wanyita ũrĩa yoiga. Hallelujah. We have power and authority. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ no rĩrĩ, igongona ciao nĩ mũgaciunanga, onacio itugĩ ciao cia kũhoywo mũgacibacania na thĩ, na macera mao mũmatemenge magwe. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũkona kaĩ ũkomire? Na nĩkĩo ũtarandĩka highlight iria ndĩrakwĩra wandĩke? Ũracoka nĩkĩ wĩra-inĩ? Thĩinĩ wa raini ya 13, no rĩrĩ, igongona ciao nĩ mũgaciunanga, onacio itugĩ ciao nĩkũ cia kũhoywo mũgacibacania na thĩ, na macera mao mũmatemenge magwe. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩna hinya na wathani. Twĩna hinya na wathani. Nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũkainamĩrĩra ũhoe Ngai ĩngĩ. Nĩ ũndũ Jehova ũrĩa wĩtagwo mũigua ũiru nĩwe Ngai wĩ ũiru. Mwathani Ngai witũ aroneneha mũno. Macio nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa twathomire thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday, na ngwenda gũkũ-highlightĩrwo. Nĩ nyenda gũcokera hanini, no hakorwo he mũndũ ũtonekire hĩndĩ ĩyo, na no hakorwo he mũndũ ũtaiguire ũndũ hĩndĩ ĩyo, no tũikarĩte thĩ ũguo tũkĩaranĩria rĩ, mũndũ nĩ aiguaga rĩngĩ na akanyita. No cokereirwo ũndũ rĩa kerĩ rĩ, nĩ ũnyitaga wega na ũkaũtaũkwo mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno. Kiumia-inĩ gĩkĩ tũgũkorwo tũkĩ-commit mawĩra maitũ moko-inĩ ma Ngai, tũkorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ, na biacara citũ, mawĩra maitũ marĩa twandĩkĩtwo. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩrĩkanĩra na Ngai atũririkanĩra mawĩra maya. Ũguo Musa arĩkanĩire na Ngai, nake Ngai akĩmwĩra, nĩ ndaigua na niĩ ndĩthiaga ngĩkũringagĩra ciama. Ngai aringe ciama mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, na Ngai nĩgetha egocithie na eke maũndũ manene. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno, na Ngai amũhotanĩre. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe twanyitanĩire nao. Ibuku rĩu nĩ ithaka mũno ũngĩrĩthoma rĩothe ũkinyie harĩa rĩkinyĩte kamũra-inĩ ga 35. Ũthome rĩothe, wĩthomere wĩ wiki, nĩ ũgũthiĩ ũkĩgĩaga na ũũgĩ na ũgĩtaũkagwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Rĩkanĩra na Ngai na twĩ wiki-inĩ ya gũ-commit mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, kiugo-inĩ kĩa Ngai, mahoya-inĩ. Na nĩ ndĩretĩkia kĩgongona gĩkiuga kiugo nĩ gĩkuga kiugo wĩra-inĩ witũ, nĩ gĩkuga kiugo biacara-inĩ citũ. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno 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 mũno, na mwĩke wega, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai itorane hamwe na inyuĩ, na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa ma,
rĩkanĩra na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twarĩkanĩra nawe kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ ũgũtũgitĩra, nĩ ũgũtũhonokia, nĩ ũgũtũtuga na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũgũtũhe ũũgĩ wa ma, na nĩ ũgũtũhe hinya wa gũtaũra kiugo gĩaku, nĩ ũkũreka wĩra waku ũgacĩre, na nĩ twagĩa kĩrĩko, nĩ ũkũririkana wĩra wa moko maitũ, nĩ ũkũririkana biacara citũ, na nĩ twagĩa kĩrĩko atĩ we Ngai nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũringagĩra ciama. Ũguo nĩ ũkũhitha wĩra witũ, nĩ ũkũhitha ũtonga witũ, na nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Ngai witũ nĩ twagũtĩa na twagũkumia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke tũrĩkanĩra nawe atĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtũtoranĩria, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtoranĩria Theophilus Church, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtoranĩria Theophilus TV, nĩ ũgwĩtĩkĩra kũndoranĩria, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtoranĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũgũtoranĩria andũ arĩa wendete. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Twahitha mawĩra maitũ moko-inĩ maku, twaneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩtĩkĩre Ngai, wĩtĩkĩre mũrĩithi mwega kũrathima biacara citũ, ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima wĩra wa moko maitũ. Twaũhitha kiugo-inĩ gĩaku, twahitha mawĩra maitũ kiugo-inĩ gĩaku, na twamahitha kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩgocithie nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ndorete njatha-inĩ arĩa twĩkĩrĩko nao mũkorwo mũkinyĩte thaa 3 ndĩmũkore kũu, na nĩ njũĩ nĩ ngũrĩkia tene, nĩ handũ ngũguthũka. Na mũthenya wa Thursday nĩ njũĩ Ngai witũ andeithia ngoima gũkũ njokete o maĩ mahiũ, na tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ na Ngai nĩwe waramagia wĩra, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ekũhotithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ njũĩ naguo mũthenya wa Saturday kwahotekeka nĩ ngathiĩ itũũra rĩa kũrĩa Naikuru, hena wĩra wĩkuo na no nginya ndĩkĩũruta. Ũguo mwana wa ithe witũ wa kĩigua nĩ ngoka, tũtige kũmaka na ũtige gũtangĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai etĩkĩria maũndũ macio mothe no kũmaiga mahoya-inĩ na kũmehokera Ngai nĩ tondũ wa wega wake, na tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa njĩtĩirwo ndigagĩthiĩ, na korwo nĩ gathubu ndigagĩthiĩ gũkĩnyua. Akorwo no handũ njĩrwo haha rĩ, akĩra Ngai kanitha, no gwaka niĩ ndirĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai, na Ngai amũtoranĩrie. Bye bye, God bless you.